Sekta ya ukuui wa ngari cia matatu nĩ imwe ya sekta iria ciĩngĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ na kwandĩka makĩrĩ ma mbeũ njĩthĩ. Ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo rũhonge rũrũ rũgĩkũra na njĩra nene namo mathĩna makoretwo makĩyongerera na kũrĩa thĩna mũnene makĩria ũrĩa mahatĩrĩirie nĩ gũtunywo mbeca ciao nĩ kambuni cia ũheani wa motungata ma insurance. Ndeto ĩno ĩhithũkĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa memba Sacco ya mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Andũ aya makiuga ndeto ĩno nĩ imahinyĩrĩirie biũ. Wa mbere ona itambĩte gũkinya nginya bunge maũndũ megiĩ insurance nĩ twathondekire kĩhonge gĩtagwo Insurance Regulatory Authority. Koguo ũndũ wa mbere ta mama county wa Laikipia gwetha details ici ciothe marĩ nacio nyandĩkire Insurance Regulatory Authority twambe tũmere mabuate andũ acio. Okorwo kũrĩ mũndũ ahenirie andũ a matatu no mwaka afuatwo tondũ andũ aya nĩo mamũhete license ya gũkorwo akĩruta wĩra wa insurance. Koguo ngeciria ona ti wĩra wa bunge nĩ kũrĩ kĩhonge kĩrĩa kĩhetwo wĩra ũcio no angĩkorirwo onakĩo kĩraruta wĩra na andũ aya, koguo maũndũ macio nĩ megũkorwo ngĩbuata. Kuringana na Wilfred Kimotho ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao augĩte gũkoretwo na kambuni nyingĩ cia ũheani wa motungata maya na ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthũrima kambuni iria iheanaga ũtungata ũyũ nĩguo kũmagitĩra kuona rĩmwe nĩ maremagwo gũkũrana ya maheni na ya ma nĩ ũndũ ciothe ikoragwo ihetwo marua ma kũruta wĩra nĩ thirikari. Nimoritie insurance company nĩ kũiragwo imwe ciagwa members itu magatahwo na makaauctionwo na angĩ makahwo nginya civil jail. Kuona tulie thirikari trole oko ni issue ya insurance so long as mundu nĩ arĩte insurance kambuni ĩyo nĩ ikinyirwo yakinyirwo kambuni ĩyo rĩ nĩ ĩrĩhe mundu ũcio tondũ mundu ũcio nĩ aheanire obligation ya kũmũrĩhĩra mundu ũcio ndagatike gũkinyirwo gũtahwo kana gwĩkwo maũndũ marĩa marekwo. Ihinda-inĩ rĩu Kimotho nĩ acakaĩte marĩhi ma igũrũ ma igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha kũrĩ thirikari cia kaunti na thirikari nene makĩũria kũnyihanyihĩrio nĩguo mahote gũcaĩra athii arĩa makuaga. Okorwo kwĩ kĩndũ kĩrarutwo igoti nene nĩ matatu ithuĩ tuthiaga across the countries ũngĩtara county tũrĩhaga ngiri ithatũ na twangĩrĩ wathi county ithano icio nĩ ngiri 15 mweri ucoke wongerere advance tax ya ngiri 10,200 ucoke wongerere RSL nĩ ũrarĩha magoti maingĩ kwa matatu nĩ heavy tax. Kwa thirikari no tũteithio hanini ingĩrĩo kaũndũ kanini gwĩciria gũtirĩ wĩra mwega na biacara njega ya matatu. Amemba thothaiti ĩno ya mwaka ũyũ makwamũkĩra bonathi ya makĩria ma ciringi mirioni 45 na kũrĩ arũgamĩrĩri a thothaiti itiganĩte morĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũramata mbeca cia andũ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria namba nene ya aigithia rũhonge-inĩ rũrũ. Sacco ĩno ya nĩ mahota gũkorwo makĩheana dividends cia mirioni 50 na that is nĩ kĩũndũ very encouraging ona kĩũndũ gĩa gũkorwo gĩgĩtũgucĩrĩria na kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ mangĩkorwo magĩtanya kwambĩrĩria mawĩra ma biacara. Nĩ tũkorwo na savings and credit tarĩu nĩ tũrĩ na loans tũheanaga loans every 28th of every month tukahe andũ mbeca magakĩrĩha twĩna marũni mĩthemba mĩingĩ. We have people who have saved up to 35 million per person. Na mundu aiga 35 million tumaheaga times 3 of the shares, so it is an Sacco with an interest rate of 12%. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wira.